Uyu ni Thukuru wa Mwiki primary mwena wa Githurai gia 45 uria ukoragwo na makiria ma ciana 3,000 ona thengia ya mugunda munini uria thukuru uyu woikarire. Kwa ihinda iraya ciana ikoretwo ikihihinyana irathi-ini ni kwaga irathi cia kuigana na ciana kuongerereka na njira nene. No umuthi thukuru uyu ni wambiriirie kuhuthira irathi ithano njeru iria irakagwo rungu rwa kigina gia CDF gia gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru. Irathi ithano iria irugoririo umuthi ni uteithio munene, no thukuru uyu uri no nyihu wa irathi 32 kumana na woingi wa ciana toria murutani munene thukuru-ini uyu Joseph Kamau aratariria. Irathi iria irakipayo ni ciana cia standard 6 ni gwithirie to a certain extent. No giona uria athungu moigaga maybe it's a drop in the ocean, tondu irathi iria ithano cikota gukua ciana 300 twikirite ciana 66. Gikeno gia ciana ici gitingihithekire mothi-ini mao magithamira irathi ici njeru o hamwe na arutani ao. No na kuri o uguo imwe cia irathi tigito o aruto mahihinyanite ta grade 1, 2 na 3 guku o mathomo magitwarithio ni arutani matanyiheirie 3 o kirathi. No Kamau akauga ari na mwihoko ati thukuru uyu ni ukuninirwo thina uyu kuona ona ciana icio nini ni irabatara handu hega ingithomera. Mheshimiwa Simon Ng'akeng'ara atwakira irathi ithano na kenya gucoka atwakire irathi 10. Koguo mwihoko ra ndinaguo ni atiriri Deputy President ni ego keep to his promise. Na tondu njui ni mundu wa kuona gwika, I know he's going to do it. Na kuona thukuru uyu ndukoragwo na kiharo ciana ingithakira, Kamau akauga ni gikeno kiao thukuru uyu ungiona kiharo. Dr. Matiang'i atoma andu ake a Jogoo House magioka magituhe wira wa gwetha mugunda as a board. Na ithuĩ turutite wira ucio wa gwetha mugunda. Ithuĩ tungienda president. Ni una kono rucio no ajire ndoke ofisi yake, ajire Mr. Kamau ni ndagwita ofisi yakwa uke uhe thina wa thukuru wa mugunda. Gikeno gia thukuru uyu ni kuona ni wateithiririo no korwo na irathi cia kuigana, kuona mari na arutani a kuigana. Uyu wa muthingi wa Mwiki ukoretwo no kunderu wa irathi kwa ihinda, no riu kugerera kigina gia CDF kuma gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru, thukuru uyu ni wambiriirie kugunika na gwakirwo irathi. Moroto ari kunyihanyihia mugiginyano wa ciana riria iri kirathi-ini. Ngirifuatara Kameme TV mutamburuko wa mohoro ni njitagwo Wangui wa Muirori.